President wa kĩama kĩa FKF Nick Mwendwa na aruna ake ũrũgamĩrĩri-inĩ wa mũbira makoretwo makĩmũrĩkwo nĩ akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, aingĩ makĩrarakwo nĩ itua rĩa kĩama gĩkĩ gũtindaga gĩgĩcenjacenjia makochi na gũcũngĩrĩria mũtebebo wa timu cia mũbira cia Stars na Starlets. Ica ikuhĩ kĩama gĩkĩ kĩrabutire wĩra coach Jacob Ghost Mulee na ithenya rĩake rĩraihũrio nĩ Engin Firat. Firat anakorwo arĩ coach wa timu ya Moldova na ndahotire ona ngucanio ĩmwe. No thengia wa maya mothe kĩama kĩa FKF kĩrateng'erire na kũmũhe wĩra, gũkũ Ghost Mulee akĩrũmĩrĩra makinya ma mũrunawe Francis Kimanzi ũrĩa wabutirwo wĩra thengia ya gũkorwo akĩandĩkithia maumĩrĩra mega na timu ya Harambee Stars. Firat agakorwo na kĩbarũa kĩnene rũciũ na agakorwo akĩhoya athaki maiyũkie ahotani. No njata iria ciũmbĩte timu ya Mali igĩtongorio nĩ Musa Djenepo, Traore na Keita arĩa mathakagĩra irabu cia Rũraya ciaya gwĩkĩra Firat kĩremithia o rĩngĩ. Stars ĩrũgamĩire namba ithatũ mũrũgamo-inĩ wa gĩkundi kĩrĩa kĩratongorio nĩ Mali gũkũ Uganda ĩkĩnyitĩrĩra namba igĩrĩ thutha wa kũhota Rwanda rĩrĩa Kenya yahotagwo nĩ Mali. We see what happens. We have a strong team, we have quality, we have power, so why not? Ngucanio-inĩ ya rũciũ no nginya Stars ĩkahota no kwarĩma Kenya ĩgakorwo yugĩirie ũhoro mwĩhoko wa gũgathaka World Cup ya mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Qatar. So anything can happen. So I believe the national team Kenya has everything ku qualify kwenda World Cup just like any other team. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata wa Njohi.